Gũtirĩ na waru cia kũigana ndũnyũ-inĩ itiganĩte, onjoria makiuga arĩa mamarehagĩra nĩguo mendie matirahota kũruta waru mĩgũnda-inĩ kuona arĩmi matirawenja metereire watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari weherio. Kaba rĩrĩa kwarĩ ngombo ya athũngũ gũkĩra ĩno itũ rĩu, nĩ gũkorwo ngĩrĩma ndoĩ mũgũnda ũyũ ũharĩrĩirio atĩa, ndoĩ mbegũ ndutire kũ, ndoĩ ndawa ndutire kũ, ndoĩ thoko ĩyo ngũkinyia atĩa. Ũguo Kenya tũtuĩtwo ngombo, ngombo cia arĩmi, cia ũrĩmi. Ona kũrĩ andũ mũndũ ũtangĩenja waru nĩ tondũ mawatho mau nĩ mahinyĩrĩrie nginya mũrĩmi ũcio wa waru ũrenja waru, ũrenja waru. Tondũ kũratuĩka ongorwo wĩna waru no mũhaka wambe ũgĩre marũa kũrĩa gwa thirikari na ũrĩhĩre mbeca kĩndũ ciringi 500 nĩgetha ũhote kwenja waru. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ no arĩme waru ciake na ũcoke ũtuĩke kũgĩra rũtha kwenja, na rũtha rũu ũrarĩhwo no kũrĩha ũkũrĩha mbeca, no kũrĩha ũkũrĩha thirikari ya mbeca. Nao matereba arĩa makuaga waru nĩ magomete makiuga nĩ marahĩtanwo nao nĩ mbũtũ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩhetwo rũtha rwa kũgacĩrithia watho ũyũ, na ũrĩa wakomerwo arahũrwo ndoco matarahota gũkinyanĩria. Ngari itirarĩ na thĩna onakĩ, no thaa ici mawatho maingĩra kũrĩa mũgũnda rĩ, ngari ĩyo ĩrahũrwo baini ciringi ngiri 500, ĩgacoka ĩtio marũa ma barabara, ĩgatĩre marũa mau 2000 ma kanjũ. Rĩu ngari ĩyo mwene ngari akauga ndegũgĩra waru ici. Arĩmi maroria thirikari kũregaregeria watho ũyũ kuona nĩguo ũtũmĩte waru wao gũikara mĩgũnda, makiuga Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kũgacĩrithia watho ũyũ, yambe ĩingĩrĩre ũhoro wa gũteithia mũrĩmi ũrĩmi-inĩ wake. Kabere rĩ, tũragũraga waru gatagatĩ ka mũgũri na mũrĩmi, na tũrathiaga kwĩ mũrĩmi tũkamwĩra waru tũragũra thogora ũũ na ũũ na ũũ, na thirikari nĩ ĩbatiĩ kweherera biũ, yeherere biũ ũhoro wa waru. Ona akui a mĩrigo ndũnyũ-inĩ no marakaya nĩ kwaga wĩra, makiuga ngũnia iria irekĩrwo waru nĩ hũthũ ũndũ onjoria marekuĩra. Nĩ ta tũikĩtio nja nĩ thirikari tondũ rĩu nginya waru iria iroka nĩ tũkũnia tũnini na rĩu nginya mũrĩmi nĩ arahota gwĩkuĩra, mũgũri aroka akagũra agekuĩra, rĩu ithuĩ tũikĩtio nja he hothe. Nĩ ngwenda kũria thirikari ĩno itũ ĩtige kũingĩrĩra mawĩra maya kana ĩtuongerere mawĩra maingĩ tondũ nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno. Rĩu thirikari nĩyo yetereirwo kana nĩ ĩkũigua kĩrĩro na mateta marĩa maikĩtio nĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa waru, makĩendekithia kũgĩe wĩyathi wa mũrĩmi kwendia waru wake nake ũrĩa wagũra ohe mũrigo wake kũringana na kũrĩa endagĩria nĩguo ũrĩmi ũyũ ũgĩe na umithio. Thogora wa waru ndũnyũ-inĩ itiganĩte ũthiĩte na mbere ũkĩambatagĩra o gwakĩa nĩ gũkorwo mawatho marĩa matungĩtwo ma kũramata ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na wendia wa waru rĩu nĩ matigithũkanĩtie mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na mwendia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.